Thayo. Nego fagite guka show na mbogo ciakwa ni ciarega na ndienda gukararia mbogo ciarega ni ciarega uguo nego fagite ni guka show-ini no riu kuringana uria gukihana ni ati mbogo ciarega ni cieka atia ni ciarega na nigwendete guka twarie maundu meri kana matatu tutirigite kwaraniria nigwenda twariririe horo wigie menyaka muturire-ini ungimenya atia wina menyaka aiko menyaka waku no woirwo ungiucokia atia bahati ciaku muturire-ini ri ni uciui nigubangite niguka ni tukwaria ndeto iyo no ndiraigua mbogo ciakwa ni irarega ndira ukararia mbogo nda kunyitirira mbogo uguo gukihana na tugwetha mahinda twariririe horo wigie menyaka thikũ ici ndirakorwo ndina mihango miingi muno na ngakinoga Lulu murageithio haha mnasalimiwa hapa Lulu say hi wewe Lulu kaka karamugeithia geithia ndo Musera thayo umutheni wa relax sino maina wanganga ngara wa jojo no mugaciko no wanyua wakwa twinduguma akuria kundu gugwitwo githunguri kia wairera na githunguri tigia thunguri imwe ndakira muno no kuona wanyua na ndendete muno Sunday tugakorwo twi hamwe muno na inyui kuria mugagikorwo no ndingihota tondu ndikahinga thingira nigwendete muno gwakorwo na inyui Sunday ande nguria mbogo nagetha maundu macio mothe moke wega Jinwax Kawanji akanjira hai Lulu ni amugeithia Magisoni kama gwa kaja thayo muthamaki mwaro wa Njenga akanjira thayo Emiri Muthoni thayo muthamaki Ruse Kamau akanjira hello Kezi Mwasha akanjira hai muthamaki na ni ngoiga thayo muno ndetagwo agiwa Karo uyu ni mwaro wa Maitu akanjira thayo muthamaki geithia Maitu no ageithio ni agi ageitheka Aboi ni sawa ni ageithika nawe ungeithirie muthuri ucio murata wakwa muno turaendanire muno thakame cithu ni ciguithanirie muno na ni ngatho ni tondu wa uhoro ucio niki uraiga niki uraiga wageithio ni Kipto wakwa ni thayo tago Kipto son of Togno aya ni ngatho nditago Paul K Chuchu asanti ndakuona thu karimeire ndakuona nditago Muhitheka Godua kajira thayo Patrick Mukuna thayo muthamaki TT ukona Boimo Jiro wa Baria Mrimi thayo muthuri nditago Nancy wa Jiro kajira thayo muthamaki Joki wa Mugwa kajira thayo Simon Maina kajira ni thayo muthamaki Tiundi de Kasarani nditago Frederick Gushu nakura epo nipe Pea mimi matunda. Pea. Good boy. Good boy. Anegado. Mundu witagwo Paul K Chuchu, Muhitheka Godu, Patrick Mukuna, thayo muthamaki TT. Nancy wa Jiro Joki wa Mugo Simon Maina, thayo muthamaki Tiundi Kasarani Frederick Kigusu asanti. Ithekare rimu ithaga kanjira thayo muthamaki gaciara ukahe kamwe tugucira ndeto icio mundu witagwo ithe wa Kareri Maria Mwanjiko thayo muthamaki Paulo Kanyara Maina twakena muno niguka thayo muthamaki Macio wa Boingi githayo Magisoni Kamau muthamaki ndwacokirie kiuria giakwa ningukirora Rutagwo anu wa Maino cio mwaro wakwa kanjira njukire mwarimu Gikonyo wa Nderi muthamaki ona nie ndie njaga nderu he thina afana athire thina TT Solomon asanti TT Solomon thayo TT ni wega muno TT Solomon ndimenya kana niwe wainite tangu tupendane mpenzi mimi na wewe wengi walisema kiota kiu David Mwangi Mburu thayo muthamaki Rafael CMB thayo muthamaki thayo muthuri tucemanie thingira ni nguka na ni thayo karibu sana thingira
Jackie Ajik kaja thayo muthuri Sira Manana thayo muno wega muno Sira Manana na ndi njui ni tukwaria Sira Manana njui ni tukwaria na jua tutaongea. I know we'll talk na ni mwadolo maigire twikage shona githungu na kuma tha ici turaria githungu. Okay, I can see Jack Winchester Wilshire thayo muthamaki, thank you. Gituma kama wa dimi thayo muthamaki niko live nikiwa also pro haraka, asanti. Thank you so much Mike Karanja, thank you so much for tuning in. Thayo muthamaki ni Mike kumago ku Marsabit County, salimiana Marsabit. Benson Mwangine thayo muthamaki anwa maina ndaguriro muthi dadi. Okay, Samuel Blessed Joroge geithika Kipto ucio niwe itungata cia rucio sawa sawa. Wajuhi Isharia thayo muthamaki de itare ni ngatho wa Juhi. Teresia Mwangi ni my sister tuciaranirwo. Thank you. Tuciaranirwo na Teresia ngeithaniria kura kundu gwitagwo Arizona na ungethirio wa Njugu na wa Njuhi Isharia ni ukurora ndeo yaku. Moses Mono he thayo Teresia ni njui ni ngukwariria no ko ti muthi rucio no ora tukwaritie ni njikire na igwe kuhe ripoti. Joseph Kamau kajani thayo muthamaki Mugari wa Mwangi kaja thayo muthamaki tuned Tolman entertainer no nyaudere dia ngoma tupu Roiro niko tuned, asanti. Josiah Kifefe stay healthy and safe and healthy, asanti. Jona Mureithi wa Gasby GT thayo wa Jiko wa Johi Isaria tuned from SA. Wa Johi ndakwirorenda muthoni wa Kamau thayo Jujada Rugo wacuka thayo Muingi Grace wa Ithera tuned. Sira Manana thank you. Paulo Guthua Mwaniki geithia kahikau ni sawa negatoka. Peter Siroja kaja thayo muthamaki tuned. Anwa maina I'm happy daddy leo amefurahi, asanti. Karen Jugona ne jone koretwo kijana no jone gukwariria nimefika muthamaki. Ndiwirega kundagurira lengo kanega kuhurira andu harabatarania guthondekwo. Samuel Muraya thayo muthamaki ni tukinyirio wega no wega Muraya ni gukathingira gwakwa mwere nyaga kurathime na kurangire na kugitire na hingie meriri na matanya ma ngoro yaku. Na matura ndaheo ni baba haha. Haya Mama Grace thayo muthamaki de Katal. Anura Kips thayo David Wakiru Wakiiro mwana witu salimia baleo the ya Wakiiro mekaga mutate gatundu South na andu othe andu sawa sawa. Honorable wa Bugo Chege ande goda gukuhurira thimu ndi no very very urgent. Ono nyabe ndinie thimu no nyabe nyume live nyabe guhurira wa Bugo. Mheshimiwa wa Bugo nyura fatara kuhurirwo thimu na ihenya muno tondu ti kwega. Honorable wa Bugo Chege siku zuri ndino ndu muhiu muno ndirabatara gukumenyithia kogo mheshimiwa kirikia show itha uhurire kana nguhurire. Steve Goge thayo muthamaki Samsam kajari thayo Merisaija kajari doka muthoni Geturo kajari thayo muthamaki Gikuyu Meja Doire thayo Mucera ni wa giriire muno. Haya Edward Geshohe Borwa Gitau Geshohe thayo de Philadelphia ngeithaniria Philadelphia ndugitwe Edward Geshohe manenya gakurathime na karuo kau akaigate. Joy James Kafugi asanti. Mbono he maina mo jiro mariga kaja thayo mutonyinyi na gold kajira tune from Donholm be blessed. Paul Lop Scientologist thondeka iruga macambiki ma TT tukaruda buria 5 na ni thayo tufanga. Paul Lop tutapanga. James Kafugi thayo Mucera anwa maina geithia mam na wa Small Kings and Queens na igoma geithia muno, thank you so much. Some people requested that sometimes I should be speaking this Queen's language so that they can understand, because sometimes they say I use some hard words and some difficult words for them to understand. So I'll be switching the languages, because like yesterday there is somebody who I spoke with
and I externalized something or tried to elaborate some things to her so that she can understand. So whatever I'm trying to lay down here, I wanted today, our topic for today, we were to speak about the bad luck and good luck. And I wanted to come and talk about it, but I'm against my bogos. What is bogos? According to the prophecy, or according to whatever I have foreseen, I was told not to come live at around 9:30. So that's why I have decided to just tune in and to come live, and so that I can talk to you, and so that maybe we can say one thing or two. But I also wanted to talk about you. What happened to you? Why are you not growing? Why are you not moving forward? Why are you on shaky ground? Why have your star stagnated somewhere? What is keeping you there? Have you ever thought about what you are supposed to do so that you may have a good progress in your life? Or you are just seated there, you are stagnated, you are not moving, you don't have fruits of your labor? You know, so from now we are speaking this Queen's language. Or maybe we call it Remani's language, the language that anybody can understand. So, that is the topic I had for today. But according to the prophecy, I don't want to do it. And Nyambura, thank you. Joanna Kariuki, thank you. Adam Waura, thank you. Babes Babe, thank you for tuning in. Joanna Kariuki, he is saying beautiful. You know, see you attached. We are seated waiting for Corona to go. Thank you. See you attached. And I would like you to check on your heart. I would like you to check on your heart, because I can see there is some difficulties and some barriers that they are keeping you from moving forward to your wishes and whatever you want in your life. I don't know what is happening. And below your left teeth, below your left teeth and the waist, there is some pain that comes on and off, that comes and go. I would like you to check on that. Edith Kafosi tuned. Thank you, Edith. Your husband is my friend. Yeah, we keep on talking. He foreseeing some things. The same case applies to me. Whenever he tries to call me, or whenever he calls me and get me, when he's trying to explain to me, before he did so, I always move fast and externalize everything to him. So say hi to him and keep on holding that home. Boro Moigai, Dayo Titi Moboi Bariado, thank you. Mogarwa Mwagi. Adore Meru Gikuyu, thank you. Okay, Ugo Jaria Gikuyu, ni sawa. Maura wa Arakasha. Wegutidia seremosera, wegafio, wede jega, muthamaki, arajuria ciuria. Tio Kobo, kirira Tio Kobo. By the way, hagioka muthungu abatara kuragurirwo ri, wera kuje ngimuragurira na Gikuyu. Kaltari itaria githungu nginyore. Mimi nilikula vitabu. Nilikula vitabu kabisa. Pauline Kaso, tuned. Bedhu Anjiro Mwangi, Dayo Muthamaki, Nanse Mamake Bethi Gethukia, Niko tuned. Anu Amaina, Dagorera. Sir, I want you to say that in Queen's language. Okay. Zaki Jogona, Sasa DT, thank you. Esther Mian, Dayo Muthamaki, thank you. Okay, now, because of so many becauses, I will not. Unaniumiza. Baba. Hi. Hi. Abia bye. Bye. Abia dayo. Down. Dayo. Okay, nigwenda tuturagire mbugu igire kana ithatu. Okay, Jojo Robert. He is Mosera of
Mwenda Scran. Now that you are speaking English, I will also text in English. Peace Mosera from my clan. Thank you. Peace, peace, peace. Edith Kafosi, I will thanks. Thank you so much. Jojo Robert, may God bless you. May God enlarge your territories. May God give you what you have prayed and what you have not prayed for. Thank you. Teresia Mwangi, it is easier for them to use translation than you talking again in Kikuyu station. Abaitore aria ne arega horo wa gathungu. Aya, anu amaina professor for me. Ore joraga ijue. Ijue mare joraga. Aya. Gikuyu mejadoire, cast the spell. Okay. I can see somebody here by the name Agiwa Karo. Prophecy, my prophecy Mudamaki, Agiwa Karo. Thank you, Agiwa Karo. And, okay. Nero dikaria githungu. Nero kumagia hau jaria gikuyu. Nimegwika translation ini hao. No he mundu ndara kurira githungu githera bakadari ukaiju githungu. Haya. Ndewega. Mauge na mahinda mega ingiona ndagika cia gucoka mitambo-ini ni gucoka na ndagika icio cingiaga mwitikire tuiganire ro uguo ni gwetha mahinda nigetha njuke twaranirie nigetha tuke tubange maundu meri kana matatu ngwenda kwaria horo wigie menyaka turania atiriri menyaka waku athire ku turania atiriri maica maku marathie uria wabangite ni hagoranirwo na menyaka ni maundu maku mahitaniire ungimenya no wari na munyaka no kiura kana star yaku yagiye gucaini niki kana uri ureka urarega guteithia niki wira uri uraruta the kind of job that you do or the kind of job that you execute every day kana maundu maria wikago muthenya ri nikio kirathimo kiria wahetwo ni mwene nyaga tungimenya atia kana kirathimo kiu nikio wahetwo ni mwene nyaga ni undu uhoro ucio ngwiciria ni tukugia na muthenya tuke tubange maundu macio ngwenda twari uhoro wigie menyaka mundu witagwo Njoki wa Derito Njoki akanjira thayo titi anu wa maina ngona agitheka na he mundu nona ndumira kindu aha no wega kumutambura Maiko Wainaina ni ngatho tondu no andumira kindu na Maiko Wainaina unjethe na ihenya ni undu wa icanja ici cia mbugu Maiko Wainaina unjethe na ihenya tondu wi mundu mugo no na wi mundu mugo hena icanja maci hau koguo ni wega Maiko Wainaina unjethe na ihenya ni ngatho ni message yaku ya M-Pesa ni yanginyira mwene nyaga kurathime na gutuga kwi andu maigua ndatumirwo mbeca makaigua guthuka mutwe. Haya mundu witagwo Njeri wa Mwere kanjira ndukugeithika mwariguo haha ni thayo Njeri wa Mwere ni mwari wakwa ngeithiria gikuyu muno mwiruri Peter Asanti wa Mbugu Murugo WM kanjira muthamaki anu wa maina kanjira coming home soon ni wega karibu sana tugwetereire muno ikaro-ini giki gitu ya bururi uyu asanti sana na Golden Heart Muthoni akanjira aria uhoro ucio wa munyaka wakwa nitawonire mwene. By the way, no star yaku no iyo neture egunaga na mundu ungi akorwo ringi mundu ucio wonaga maita maingi ukihoya mbeca ugikomba mbeca ukimwitia indo no gukorwo mundu ucio niwe gathuka rimeire ni wikirira andu namba yakwa ya thimu my personal number ni 0777145161 kana 0722145161 no Safaricom ndienda kumihuthira muno no konjekirite sati yao aguteithio ino mangigira ingitigwo njaga guthia ku gatirire na njira nguhi niki giki kirathinia guthia ku gatirire na njira nguhi guthia ku gatirire ndena kamorati na ha ndikarutiri umuthi kahite gakarora na hamwe guthia kuga ni ro wamenya munyaka waku no goyo no mundu ungi mundu ucio turaga uhoyaga mbeca mundu ucio turaga uguteithagia mundu ucio turaga ukombaga no gukorwo ararein kana arathamaka na munyaka waku. Do you know that? No kwenda hinya wa ku retrieve kana gwitia kana gutunya na star yaku
utunyane moko-ini ma mundu ura wamioire akiendaga na atekwenda na akimenyaga na atekumenya nigethe coke muturire-ini waku no star yaku no ikorwo ni yathingirwo ni undu wa relationship ira wana ingiria nacio ni undu wa maundu maria waneka makuriria andu tondu ringi wana tunyana ringi wana rirania ringi wana tuma andu masae na makae ringi wana tuma andu marare matari toro ni undu wa ciko wamekire ni undu wa ciugo wa gwetirio kirituhira mundu ngoro ugituika murigo hari mundu no andu ingi no gukorwo mararira ni tondu waku ni gukorwo hihi kirathimo giaku kiu wari nakio no watunyirwo ni tondu wari mwe no gukimaintain no wari mwe no gukihuthira wega kirathimo giaku gigithie ni uri weyurie ni haha thire uru okay munyaka waku winaguo ni urathimeirwo munyaka ucio have you protected your blessing ni urangirite kana ni ugitirite kirathimo giaku kana kiria nangagwo ni thu wini hauri ni urahota kurangira kirathimo giaku no kirathimo giaku kirangagirwo atia no ni kuri njira cia kugitira kirathimo giaku o ati ona thu ona kana mugendi wa njira ona kana muhuhuto ona kana muhetuki ona kana mugendi ona kana mundu uriku kana uriku mumite ndemwe kana mutaimite ndemwe ona kana riera ria kwanyu kana spirit cia kwanyu no ciage gukinyira have you protected your blessing nyugitirite kirathimo giaku wega ucio waku wa wira-ini ri ucio wonaga no kona maundu mothe ni mega ri have you protected ni hotete ku protect kirathimo kiu giaku munyaka ucio waku ni hotete ku ugitira kana no ndagiko yothe uri tunywo okay we no wari na kirathimo no wari ngari no wari biashara no wari na family no wari na ciana umuthi uyu nduri ngari iyo nduri na muci ucio umuthi uyu ucio umuthi uyu tondu no watunyirwo muci ucio no warekereirie muci waku uthie no warekereirie ciana cikugaruruke matikuonaga kawe mundu no warekereirie maundu maku mahitane no warekereirie maundu maku mathine no warekereirie kirathimo giaku ni uri weciria gu protect kirathimo kiu giaku ni uri weciria gwika maundu maria gwika maundu maria mangicungiriria kirathimo giaku gutura gikirathime ni uri weciria no guthina urathina urakuma mbeca na ni uri kio na thimu flight mode hena mundu rangia wa ni Friday thimu gwikagira flight mode hena mundu rangia nyuri weciria kurangira kirathimo kiu giaku nyuri weciria gwika maundu thini wa muturire waku ugitire mucie waku ugitire muthuri guo ugitire mutumia waku ugitire ciana ciaku ugitire irathimo irio hetwo ni mwene nyaga ni kuri andu maimire Kenya magitiga atumia ao magithii guthukuma nja wa itoka cia Kenya ni kuri andu matigiria athuri ao guku ni kuri andu matigiria atumia ao guku ni kuri andu matigiria ciana ciao guku ciana icio wacitigeire Ngai na riua ni kuri igongona rimwe wekire ria kugitira family yaku ngagikuria atirire na njira huthu hihi ri wira ucio rutaga ri tondu wega umaga na mucie ri ni uri wathinjira andu anyu murianire nigetha wira ucio ugie na rugwata nigetha kiria giothe wona gigaguteithia wega gwatuikire umaga na mucie ni makurathimeire ni mwarianire thenge ya ngoro na kihorio na ndurume ni muri mwakundanira mayo no kone na ngirathi imwe kana ndathimi na ruhia rumwe muri mwakundanira muthenya no mwe ucike uga maundu na maikarire oru wira-ini no aria muraruta wira nao the same job the same town the same thing ono mararathimwo na magatherema no we no gukayora kaya no we no kurira urarira mwiri waku tondu wari mutungure niki gwathire nyama ciaku ciathire ku na tondu nawe no wa mosa ri wa mosa wega nyama ciaku ciiko ngwendaga twari uhoro wigie munyaka how to protect yourself uria we ungigitira uria we ungiyohora no ngithereria riera gate na mudoka kwa gate uria we ungikira maundu
magwĩteithia na gwĩthara thĩinĩ wa ũgwati ũrĩa ũngĩcokia mũnyaka waku ũcio warĩ naguo atĩ ũhikanĩrie kĩhingo kĩmwe gĩgathira gĩa kerĩ gĩgathira gĩa gatatũ gĩgathira na no ũrahikania thĩna ti acio ũrahikia thĩna nĩwe na ngomi cia kwanyu na macira ma kwanyu look for me jetha tikuga nyine ninyonagio muno apana tini nyonagio muno no ndingĩaga kaũndũ ingĩkwĩra gateithie mũtũrĩre waku ndingĩaga kaũndũ ingĩkwĩra kagarũre maica maku gatani maica maku all round mũthigari wakwa nĩ akinya atagwo Maina ucio nĩ ũnangagĩra thingira ũkamaina ũikarĩra ũgeithia andũ anogerera ucio mũthigari wakwa reke imũmuone agĩũka ucio mũthigari wakwa karĩra wĩre andũ thayũ bas etagwo Maina nĩ mũthigari wakwa asante sana nake maitũguo ndĩramuona harĩa thutha maitũguo harĩa thutha sawa nĩ thayũ maũndũ mothe nĩ mega na nĩtũthiĩte na mbere wega na no ũkĩrangira tũrakĩrangira ũhoro wĩgiĩ mbũgũ cigana ũna tũrageria gũkĩrora 1 2 3 gũkĩrora maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre na kwĩ maũndũ ũngĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩgetha wĩ protect we mwenyewe na kwĩ maũndũ ũngĩka ikieka haya agiwa karo ni akwira thayũ Maina agi amekwambia thayũ ni agira turari nake ari thayũ muno agi witũ ngeithĩria mũthuri ũcio tukoragia ũhoro wa kũmenyerera mĩnyaka ũrĩa ũngĩgitĩra mĩnyaka yaku na ndakena muno nĩ ũndũ wa gũgĩcemania na mũndũ ũgũgĩtwo mũndũ ũretwo Golden Heart Muthoni aria ũhoro ũcio wa mũnyaka wakwa nĩtawonire mwene thuka rĩmĩire agakĩheana namba yakwa mũndũ wĩtagwo Nish Nimokiarie arajira Maish my brother nĩ thayũ Nish akoga mitambo asante sana Nish yatuĩkire mũrangĩri wakwa na nĩ thayũ nĩ mũthigari wa thingira wakwa asante na thingira ti wakwa thingira nĩ wa mwene Nyaga na thingira nĩ wanyu wanyita aya David na Mwangi Kakaja nĩ thayũ haro John Bogwa kanjĩra haro titi nĩ Bogwa kuma Eldoret Rangas Tiunda asante gĩtheni Rangas mũndũ wĩtagwo Demis Francis kanjĩra thayũ mũthamaki kiumia kĩhĩtũku ndĩrarĩ na kĩoyoyo kĩa ritho rĩmwe mwena wa ũrĩo na nĩkĩrathirire maumĩrĩra nĩ marĩkũ mũthamaki na nĩ thayũ tũraria ũhoro wa kĩoyoyo Mũguĩmi Jeremia kanjĩra thayũ mũthamaki na Demis Francis nĩũkũrora hau mbaru-inĩ cia mwena wa ũmotho hakuhĩ na njohero Anwa Maina ĩyo mbũgũ nĩ biũ tuonie ũrĩa tũngĩkawa Golden Heart Muthoni akanjĩra mĩciĩ yaihũrire ngũĩ na ndini tũkĩrĩanĩra tũkũrĩanĩra atĩa marega twĩke atĩa ndĩna kĩhonia Fidel Masho kanjĩra thayũ gĩtungati Esther Njeri thayũ TT mũndũ wĩtagwo Anwa Maina kanjĩra hau nĩ mabiũ aingĩ aitũ ikaraga maica matarĩ maitũ ma yes mbũgũ gwitũ nĩ citagwo no uge wacio umaga kũrĩ Ngai Proverbs 16:33 ũcio nĩ George Robert Mũcera witũ wa mbarĩ ya Mwenda Shikoma Makajoirin na no andaire ciko witũ nĩ thayũ mũthamaki Peter Traction Ventures Kepa Zakaja nĩ thayũ Mũcera witũ nimefika Anwa Maina kanjĩra Ngudiama Mĩrinyasa kanjĩra thayũ mũthamaki no ndĩrakwandĩkĩire message ũkĩraga kũnjokeria maita o maigana ũna ĩkĩra star na hash nĩgetha yũke igũrũ nĩgetha ndĩmĩone light away Maina nĩ ũkũnjĩkĩrĩra karũhĩa haha nĩgetha hote gũkĩaria Mũgunyi Paul Ajiro Eriso nawe nĩ ngatho nĩ gũka na mũndũ ũgwĩtwo umesalimiwa na Mr. Joroge na timu ya Nadia Splendid Hotel ndageithĩka mũno mheshimiwa wa Mbũgũ wa Cege na wa Mbũgũ wa Cege gũtigakie tũtarĩtie
Mugunyi Paul we baba ni thayo ni thayo muno Margaret Karaja ni thayo David na Mwagika asanti na mundu witagwo baba Msona we ndirakuno kijani thayo Jeru wa mwere thayo geithia maitu na twana ndamona wageithio ni mwarigu wa mwere ni thayo Kanyabe Gude uri ogukua kue oro nero wa muthamaki ruru Dinatinda ngitithia to negwitithitie ringi anu wa mainanda gurira tu Veronica Nyambura kai watuikire gitungati ni Nyambura ni thayo ndatuikire gitungati kia rurire nie by the way ndiregweta ritwa njitagwo ngetika muthamaki togno kana titi musera wa bare ya mwenda na amarika meri mokuri wa thini ndi maino ria mukuru wari ngotho mbere ya ituika na ndigithumba na gikuyu-ini tene ithumba itiaga murimu wa ngoro ithumba cia ritonga mitang'ing'a itang'a itingo mithendu na kana mithende itura tumino watharuke kindu na muthini ateithike nyonete mbuthu kona njegere na ndimuihwa na mbuya bari ya giceru ani nyimbe ijo gicigia kwa kaheo mujariri mujauri na mujihuriri ora mubui wa bari ya marigo na o muthenya ni njugaga ni thayo njigwiraga nyonete mbuthu kona njegere o hamwe na rukure na o muthenya ni njugaga thayo Mugunyi Paul asanti Wajiru Elisa Ninesa baba Mso Jeru wa mwere Veronica Nyambura Peter Gathuku Njoroge Ikua mundu witagwo atia Njoroge Ikua ima haha ndikura message yake yathie Veronica Nyambura yakurira kuona Peter Gathuku Njoroge Ikua ni thayo Njamba Merinyas thayo ngukathingira riu no geithie maitu na twana no ageithio ni ciana ciaku Ambui unasalimiwa na watoto wako aya Margaret Karanja asanti mundu gwitwo Margaret Karanja iyo mbugu ni tumietereire muthamaki Veronica Nyambura twatuire nawe mutomo nitakutafuta Ngero wa Sarago Ngero Mojiro rutira riko buthi hite ndia kuhoira guoko Ngero wa Sarago ndakera ni gukuona kaba ndio kunda rohea hero ro muthamaki kaba kajara gira vyo musera Bishop Kiama Gasaja Miriam makajara yes ni ukunywa Bishop ndio ndathimi Mwagi Wilta wa Wilster Ventures kaja thayo Njamba Peter Macharia thayo muthamaki thithine ndakinya ndira kunina ngane gatha ndi muhoro pero wa pero come Ngero Sarago gira kafai ndego gira ndiarithanie ndego gira tukugira na maina muthigari wakwa ari ngatho aya Wakapotre Farm Murang'a ni thayo geithia wa Mboina twana ni mageithika muno kiruthia Mwangi Gita Njohi utakundete ni wega na guita Njohi utakundete ni wega we wandika Gita ni wega nundu wa ngomi cianyu Peter Macharia asanti muritago Jeru wa mwere wau hau ni thayo tuya muhirigo mwe na maitu na tutihakagwo macuru yes of course aya Veronica Nyambura ngatho okay Ngero Saragoro ndirakurukia thayo mucera Mirika kama wakajira in Demis Francis ai muthamaki wamenya atia na ni thayo Demi Francis gwiraga nie mbugu ciakwa ni ciaragia Demi Francis nie ndikui ona ndire ginya ndakuona ni mbugu ciaku ndaheo na nicio ndakuhe na ria mokite thingira gwakwa ni maiguite maundu maria mwene nyaga araria ni tindi goragwo ngiaria ni mwene nyaga tindi ni mwene nyaga haya mundu witagwo Merinyas kaja ona ni no nyende gutonywo uhoro wa kioyo kia ritho ni turiaria kirira kiu Mwangi wa Gathonga thayo muthende ni ndakinya asanti muthoni Njuguna kajira following riu ri ndikona gukinya thaa 3:30 netigetie ndagika imwe mugiano tiko mwega
mwene nyagetikira tucoke ni ngucoka tutakinyete thaa 4 ni Kenya be jite mbugu cietikira ni ngucoka ciarega twiregane MD rito muithiege ni ithayo mucera tiga cume wa ruhia gira ndimetengorithio muthi Mwangi wheelchair kanjira ingihura thimu ri twaranirie muthamaki hura ithimu rucio muthenya waku ya thimu na woria kiuria urie kimwe tu nigetha na gucokeria njaririo cio ngi Jane Wambui Njoki watching Mwangi Dave thayo muthamaki mangire tingoge Anne hello good evening moro wa githumbi kanjira thayo na ndingo iga thayo muno mugieno tukumwega mwene nyang'anya mwendete mwene nyang'anya murangirite gukinyia hau Mugoi wa Sarago negenaga muno woka kanjira thayo muthamaki na ndingo iga thayo mugieno tukumwega ngero wa Sarago nginyonera mufea wa Kiambuthi umungeithirie muno no nginyonera Karonjo umungeithirie muno Bishop Kiamaga Sanja Miriam makanjira good job Meri kama uthayo Meri Nyanza kanja thayo muthamaki utuko mwega na Meri Nyanza nyokorora magego macio aya anu wa maina kanjira thayo na anu wa maina nyura fatara thayo muturire-ini waku ane ngatho mugieno tuko mwega Mwangi wheelchair kanjira thayo na ndingo iga thayo mugiena mahinda mega asanti ngero Saragwa kanjira umetengoririo muthe kai umerugaga ni yakwa niko handaga ndi yakwira ni ndirugaga niko handaga nikanwa kahongoka Rasbe akanjira thayo Kenio Njoki thayo Karo Ndai akanjira muthamaki ndiroria kiuria ngugukora uthio kwa uthio ni kimboha thigira rwanagirirwo thigira rwanagirirwo we wakinya kimbo hurira ngukuhe mitaratara ngukuhe thimu ya maina kana yakwa nigetha ngigutaririe muruitago atia Esther Jerry no wathiete nema ni mbugu ciarega wa mbugu murugo WM thayo Mheshimiwa wa mbugu acege thayo Robert Mwangi ni thayo ikuyu wa wero wang'ang'a thayo muthamaki anu wa maina muraria mwaki awa hamwe na nyumba yaku rathimagwo ni mwene nyaga ni ngatho ningwendete muno guthii na mbere no mbugu ni kuregete ndigakiria thaa 3:30 ikagete majuke mbere Meri Nyanza nyokoraririo horo wa magego ni sawa hatini na thina ngora WhatsApp yakwa my private WhatsApp ni 078 we asa kede muhere wengi 0777 145 161 0777 145 161 John Maina thayo kugeno tukomwega manenyaga murangire na mugitire mbugu cietikira njoke ni ngucoka no ciarega mwitikire tuiganire oro uguo na tuigwe na rucio no muthenya Kenya benjite mbugu jite ro iguru tuone mwene nyaga kuga atia etikira tuke twarie uhoro wigie kirira kia munyaka na uhoro wigie njata yaku na uhoro wigie irathimo ciaku na uhoro wigie muturire waku na uhoro wigie ndiro na ngeko na njai na ng'uki na ndehe na njeme ira cirigiceirie muturire waku ora tukuhota gucinina ni thayo na ni thayo kinyaga githeru kirogwata ira kirogwata na kiroruma nyambo reke twirigane Lawrence Mwangi asanti anu wa maina will buy data soon asanti negatho Lulu kaugio horo kuja nekaraga kugo horo Lulu negatho mugero tikomwega kiruthio wa wageni ni thayo na asanti mugero tikomwega manenyaga murangire na mugitire reke twirigane gitira minyaka yaku gitira muturire waku gitira maisha maku Ashoro asanti sana ndio wako kwa Ashoro wa maina asanti sana thiukare meiro na ene ngatho Shasha
Asanti. Mwana nyaga mũrangĩre na mũgitĩre. Mũgĩe na mahinda mega. Mbũgũ ciatikĩra njoke. Nĩ ngũcoka. Thuo karĩmĩire. Ona rĩ ngatho. Nĩ racigana. Twarĩkia thaa njega mũno. Na maũndũ macio mothe nĩ mega. Asanti.